Kenyo na Kenyo umuthi twi thiini wa tauni ya Thika na guku njemanitie na mwanake wiho mwiruteri muno ni mwanake wikio endagia njogu akiururagia kuri andu maikarite no endagia mukombero no endagia thwiti mithugwiti na no ahuraga mbica riu muthi ndanyitanire nake etagwo Kuria wa Wambui atwire Kuria hindi ria wokira kiroko ukiraga thaa cigana uthiaga kugwetha njogu ici na niwe wirugagira kana guthiaga atia na hu ajuria ha gukira njukiraga tene tondu thinacara njagire gukorwo njukirite ngathie thoko ngagura njugu thoko ya Jamuhuri ngaruga kuikinya thaa 3 thaa 4 ni ndikitie kuruga njugu ngapaki kurikia gupaki thaa 5 ngaimira ngendendia guikinya thaa 8 ngahiga ngoya kamera ngathi gukihanga uguo na o muthenya wathie thoko uguraga njugu cigana atia na watuma uthiaga ukendia cigana atia muthenya Okay, ni undu wa njugu tondu ringi ndienda kwenderia andu kindu giikaru ati giikarite nduku nyingi nguraga tukiro tunini nigetha hote gukorwo ngiruta wira wa bica na kwendia njugu koguo njugu yo ingiruga tarugu muthi ngurugite njugu kilo 3 o muthenya tuge ni wendetie nini muno wendagia cigana o muthenya reke tuge nyendetie nini ni tuge ni ciothe kilo 3 ni ngunina na mbeca icio wathukuma na njugu ni cihingagia mabataro maku kana no githia gwetha kuria kwa bica nigetha ukihingia mabataro Okay, uria mundu arathi na mbere na kuona mbeca nyingi noguo mabataro mathia na kuingiha uria arathi koguo ni mbeca iria nyona ni cinjiganaga ni uri wa ruga njugu ukaga kwendia tiga kuruga njugu ngaga kwendia ngekira stock mithiguiti kwa ndio ndari na ndaruga njugu kilo 5 muthenya gacoka ngagura mithiguiti ndari na stock ya kilo 3 ndatungania na muthigari akingutha iteke ciothe cikiharaga na thi cikithana ni cukura ndaiguite ta ngumuthitanga wainukirio na 10 ndinukire na 10 ni gucangirwo ndacangirwo ni arata na ngigicokia wira Kuria wa Wambui oho ni aratutariria mathina maria ehetukiraga o muthenya ari mihango-ini ya kumatha ciringi mihingira wa mbere mundu ageragira njugu ni koro rimwe ithuku kuria thoko na umenyaga ni thuku yahia njugu njithiru ngimenya njugu mbuthu ne tari mbuthu koguo ringi nuthia ukagura kilo 5 kana kilo 3 ta icio ndakwira nguraga kilo 3 maita maria maingi ugakora wate kindu ta nuthu ya kilo riu wa kilo 2 na nuthu na customer ndarenda kuihinywo riu amuthimira ta gaka uguo ugakora akiuga ati gaka ni kanini kibao na hihi angitara atia mbeu njithi aria mari wira-ini uyu na aria matari wira ni wira ona toguo tabarire rakiuga kenyo na kenyo riria mundu ahingura kawira ta gaka kiria ona akageria gwiciria undu ungi tondu wira uti wira wa gutura wira nduthiaga thukuru gathomera nima wira ni wira na kenyo cioyanagira nda ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige.